Igongona rĩa kũrĩithia Imwana rũrĩrĩ-inĩ rwa Samburu rĩtabanagĩrio imwana cia mĩaka 15. Kahĩ ka mbere kũnyuithio rwenji karoka gateng'erete kaumagarĩtie rũru rũrũ rwa njaũ nginyagia kiugo-inĩ. Ũgemu wa igongona rĩrĩ rĩa gũteng'era na rũru nĩ kuonania ũcamba ũrĩa mwanake ũyũ arĩ naguo rwa kuga atĩ no agitĩre ũtonga wa bamĩrĩ yake ũndũ ũmwe na rũrĩrĩ rwake. Kahĩ karĩkia gũkinyia mahiũ maya gĩcegũ-inĩ nĩ kũrĩ magongona matabanagio mbere ya igongona rĩa irua. Wa mbere, kĩrui kĩambaga kwenjwo njuĩrĩ ng'ũrũtũ. Wa kerĩ, gĩgathondekerwo nginyĩra iria gĩgwĩkĩra mbere ya gĩtũngĩtio rwenji, narĩo iria rĩa ng'ombe rĩtukanĩtio na thakame nĩrĩo kĩrui kĩarĩkia kũnyua rwenji kĩheagwo kĩnyue. Na sisi tuko na process tatu ya kufanya. Unaleta ng'ombe, unaleta njao kwanza, kijana kwanza naenda maji. Alafu njao analetwa. Kijana anabalishwa ngozi. Ya tatu ng'ombe analetwa kuletwa. Alafu natayarishwa. Thutha wa magongona maya merĩ, kĩrui gĩkĩ gĩcokaga gĩkaingĩrio nyũmba-inĩ ya nyina na igongona rĩa irua rĩgekĩrwo o mita nini tu kuma mũrango-inĩ. Athuri a itũra meroreire nĩguo gwĩkĩra ũira atĩ gĩtinauga mbu kana kũruta mũgambo wothe ũngĩonania ruo, amu kũringana na ũndũire wa Samburu nĩ mũgiro kĩrui kũrĩra kana kũruta thauti ya ruo. Na kuona maũndũ nĩ macenjetie mũruithĩre-inĩ wa Imwana rũrĩrĩ-inĩ rũrũ, aruithia nĩ mahĩmbĩirie indo iria njĩtĩkĩrĩku kĩwatho harĩ gũtabania magongona maya ta ũhũthĩri wa magathĩ ma ndagĩtarĩ, kuona hau kabere marahũthagĩra rwenji kana indo ingĩ nduhu iria irakoragwo arĩ ũgwati mũnene harĩ kũgwatania mĩrimũ. Siku hizi hii mambo ya kienyeji imeisha. Kuna vitu ambaye kama hizi zinatumika kwa kila mtoto. Huwezi tumia vitu forceps, vyombo vya kutairisha. Hizi forceps inatumika kwa mtoto. Kila mtoto na forceps yake. So hii mambo ya kushamshwa vitu iliisha. Kama vile mambo inaendelea katika hospitali, unakuta vyombo vinachamshwa. Vyombo vinachamshwa. Ona gũtuĩka ti irui ciothe ciruagĩra nyũmba, kũrĩ nao maruagĩra gĩcegũ-inĩ kĩa mahiũ. Thutha wa igongona rĩrĩ, gũtabanagio igongona rĩngĩ rĩa ndĩa. Irui ici iria irĩkĩtie kũingĩra gĩkundi-inĩ kĩa anake, magatugwo na iheo kuma kũrĩ aciari na andũ a itũra, na thutha ũcio kũheo mweri ũmwe wa gũikara nyũmba nginyagia mahone. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.